Ngai TV. Wĩ mwega mwĩroreri, njĩtagwo Ann Kamau, ndĩ marketer na sales person. Ndoka gũkũhe ũhoro mwega wa mũrata wa Ngai TV, harĩa tũrehagĩrwo kiugo, tũgathomithio na tũgataũkĩrwo. Oho, mohoro mao nĩ mangenagia mũno, amu makũrehagĩra na njĩra ndikĩru, ta ũrĩa kũrahanĩka gũkũ bũrũri wa Kenya na nja wa bũrũri wa Kenya. Oho, tabarĩra ingĩ mwaki ta mĩthako ya ngerekano, ona ũrugi ũrĩ oho, tũgathomithio atĩ gĩtũngũrũ to gĩtũngũrũ, gĩtũngũrũ nĩ mũkarangĩre. Ũngĩenda gũtangathithia biacara yaku, ona kana kambuni yaku kĩũmbe, ona kana ũtangathi o ũngĩ o wothe, kũndũ ti kũngĩ, nĩ gũkũ kwa mũrata wa Ngai TV, kuga na gwĩka. Maraki 3:10, Jehova munene wa ita ekuga atĩrĩ, nĩ kaba mũrehage mũhothi ũcio wa gĩcunjĩ gĩa 10 wothe, muoite ikũmbĩ rĩakwa, nĩguo nyũmba yakwa ĩgĩe irio. Tangeriai ũguo, muone ũrĩa onaniĩ ngwĩka, muone kana ndikũmũhingũrĩra ndirica cia igũrũ, ndĩmũikũrũkĩrie kĩrathimo kĩngĩ, o nginya mwage handũ kĩngĩiganĩra, nĩ ũndũ wa ũrĩa kĩingĩhĩte. Gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10, mũhothi wa kwĩyendera, kana igongona o rĩothe rĩa wĩra wa kĩgongona, no rĩtũkinyĩre kũgerera paybill number 41981. Magongona ta macio nĩmo Ngai akenagio nĩmo. Thĩinĩ wa thama 33 mweri wa 14 ĩkuga atĩrĩrĩ, nake Jehova akĩmwĩra atĩrĩ, niĩ mwene nĩ niĩ ngũtwarana nawe na nĩ ngatũma muone ũhurũko. Kũhoya Ngai nĩ gwĩkĩra wĩtĩkio witũ hinya na gwatũma ũrata witũ nake wongerereke. We wi Ngai, nĩ thengiũ nĩ gũtũhe ũũgĩ na ũmenyo wa kũhota kũhũthĩra thakame theru ya Gatũrũme, thakame ĩrĩa ĩtoragia ndamathia na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia Saitani na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia mũcukani na andũ ake. Ndahoya ũtugi wa matu-inĩ ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndahoya tha ciaku Mwathani cinginyĩrĩre na ũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa makanitha waku ũikare ũrĩa ũrenda mahinda ma marigĩrĩrio. Nĩngũkania thĩno ũhoi wa mĩhianano, nĩngũkania thĩno mawaganu, ndĩmamenyithie gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. Na nĩkĩo tabarĩra ya mahoya ma hwaĩ-inĩ ĩhaha nĩ ũndũ waku we mũtwĩroreri. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani, nĩgetha tũmũtungatĩre, tũmũgocithie na tũmũtĩithie. Haha tũrĩrikaga mahoya-inĩ na oroho kiugo-inĩ kĩa Ngai, nĩ amu nĩ gũkorwo mahoya nĩ matũteithagia kũgĩa na ũgima mwega wa meciria na wa ngoro. Nĩ kũrĩ andũ momĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai, ona irio matingĩhoera hamwe, ona mahoya marara salama matingĩhoya hamwe. Nĩ ahunjia mena thũmbĩ iria nene iria twĩkagĩra thaka ndune. Ũtheri wa tawa naguo ndũgacoka gũthera thĩinĩ waku onarĩ. Onaguo mũgambo wa mũhikania na wa mũhiki ndũgacoka kũiguo thĩinĩ waku onarĩ. Amu ahũri biacara aku nĩo mararĩ anene a thĩ, amu ndũrĩrĩ ciothe nĩ irahĩtithagio nĩ mĩthaiga yaku. Githĩ inyuĩ ti inyuĩ ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie? Ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie. Ũhoro wa maheni ũgatherema mũno, ũhoro wa waganu ũkaingĩha mũno. No ũyũ Ngai
nietereire kuona tondu mandiko maroiga njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Nyitanagĩra na Archbishop John Githiri o amwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wona ciahanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ. Twĩrute maya na mangĩ maingĩ nĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Eno nĩ mũrata wa Ngai TV. Inya umirerie ngoro uiyũrĩtwanĩra mũtheru umbũre ũira wa gatũrũme ngorwete gwĩtigĩra rora muoyo waku ndũgatuĩke na muoyo wa nyoni ĩrĩa yuaga ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ igate muoyo wayo. Gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumumu ũtarĩ na maitho kana tarĩ gũtahwo taĩtwo nĩ atũmwo a maeni. Ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa irĩrũmagĩrĩra mũthĩnji na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo. Mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ angĩũra kana agarũrũke ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio wĩtete na ũtũrĩka mũthenya na ũtukũ ndinogaga ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatiria ta ndĩna guoya ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikana mũhenie kĩana hinya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwanĩra mũtheru umbũre ũira wa gatũrũme ngorwete gwĩtigĩra.
ngoro atĩ kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩkĩrĩkanĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na akĩwambũra. Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake gĩthĩnjĩro kũu thĩ ĩyo yarĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Hĩndĩ ĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire, akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro, akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo. Musa kũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo, magĩtwarwo Babuloni magĩtũũra kuo. Mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre hekarũ thĩ ya irathimo.
Thayo ni waku na niwe urekagiriria kigongona-ini giki. Utugi ni waku na niwe urekagiriria kigongona-ini giki. Jehova, kuohorana niwe wohoranaga, na ni uteithagia andu aku aria magukaira mangetheire kigongona. Tondu ni uri hinya na ni uri uhoti muthinjiri wa thinjiri, ndagutia hwaini na ndagukumia ni tondu wa uhoti uyu waku. Ni thengio ni tondu mugambo waku nduhana mugambo wa mundu. Mugambo waku ndutaukikaga, no roho wa Ngai ni autaukagwo na agatuhuthiria na agatwariria na njira iria tukunyita nayo. Ritwa riaku rirotugira Jesu muthamaki wa thamaki. Ndanyiha muno na ndakwambararia ni tondu we niwe Ngai wakwa, na we niwe gikeno giakwa na niwe thayo wakwa. We uyuirwo ni utugi na uyuirwo ni unene, na we uyuirwo ni uthamaki. We uyuirwo ni thayo, ni ndakwinyihiria muno. Ngai wakwa munene wa nene niwe waritie na mugambo munene iguru ria ati kuri andu mekwamukira undu uria meririirie, kuri andu mekwamukira iheo cio tungata, kuri andu mekwamukira iheo cio rutani, kuri andu mekwamukira iheo cio thinjiri na cio hunjia no tungata waku, na kuri o andu meririirie kwamukira kuhonio, unjirite ni uhonanitie no gekira na hinya thiini wa miri-ini ino. Jehova, ni ndagutia muno na ndakwambararia muno. Ni ndagutia we Ngai wa iguru na ndakunenehia muno. Unjirite ni kuri atumia ukuohora, ni kuri athuri ukuohora, na ni kuri anake na airitu ukuohora. Ati ona iheo ici no ukurekereria kuri tuhii tunini na tuiritu, na mambiririe gutungata hamwe na ithuĩ. Ritwa ria Ngai witu rirotugira, ritwa ria Ngai witu rironeneha muno. Ni ndakwinyihiria we urekagiriria mugambo waku ukagirira matu-ini ma ndungata ciaku makaigua na makautaukwo. Ritwa ria Ngai witu rirotugira. Ni ndakwinyihiria muno we muthinjiri wa thinjiri, we muthinjiri munene. Ni ndakwambararia ni tondu wa utugi waku na thayo waku, na ndakwira ni thengio Ngai. Ni utindanitie na irio cikaro itiganite na watugomania kigongona-ini giki giaku, nigetha twambararie ritwa riaku na twamukire maundu maria twiriire. Watwirira uhotani na watwirira irathimo cia mithemba yothe. O kirathimo kiria mundu eririirie amukire thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Jesu, we wohoranaga, niwe wiki uhotaga kuohorana. We ohonanagia, niwe wiki uhotaga kuhonania. We urathimanaga, niwe wiki uhotaga kurathimana. Ritwa riaku rirotugira Jesu Kristo, muro wa Ngai uria wi iguru muno. Ni thengio ni tondu wa hinya na unene waku uria ukurekereria moko-ini ma athuri aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi. Ni thengio ni tondu wa uhotani waku uria ukurekereria moko-ini ma athuri aya na atumia na anake na airitu ona ciana nyinyi. Ni thengio ni tondu wa ugitiri waku uria ukurekereria moko-ini ma athuri aya na atumia na anake na airitu ona ciana nyinyi. Ni thengio ni tondu ni ukurekereria hinya wa kuhonania moko-ini ma athuri aya na atumia na anake na airitu ona ciana nyinyi. Hinya wa kuhonania ni waku na hinya wa kuohorana ni waku. Niwe we wiki uthambagia na ugatheria ni tondu wa thakame iria uraitire mutharaba iguru. Ni ndagutia we Ngai wa iguru, we munene wa nene, we uyuirwo ni tha na we uyuirwo ni utugi. Ni ndakwinyihiria muno muthamaki wa thamaki. Ngai wakwa, mwathani wakwa, ni kuri andu uririkanite no kamahotanira na njira nene, na no kuri andu ukuririkana ndagika-ini ino na ithaa riri mwathani no maririkane na njira ya warie. Jehova, ndaria kirathimo iguru ria andu aya. Ndaria utugi waku iguru ria andu aya. Ndaria unene waku iguru ria andu aya. Ohora andu aya mirimu-ini, mohore ndwari-ini, mohore mathina-ini. Jehova, mohore ruo-ini ruria mari thiini waruo, no mohore gikuo-ini kiria maikiirio ni daimono Saitani akienda kumaharagania na kumanina na njira ya mirimu itiganite.
ritwa ria Ngai witu rirotugira, ritwa ria Ngai witu rironeneha. Aria makomete mari mathibitari-ini ni ukumaruta kuo, na ni ukuringa ciama nene wiyonanie ni tondu wi Ngai. Ni kuri maundu ugwika, ni kuri na wira ukuruta wigocithie, ni kuri na undu kuonekana thiini wa uturo-ini wa athuri aya na atumia na anake na iritu ona ciana nyinyi. Ni thengio ni tondu mugambo waku no ndiraũigua. Ni thengio we Ngai wa iguru ni tondu ni waragia cioneki-ini ona iroto-ini ona no ugeraga njira huthu ya kwariria andu aku. Ngai wakwa mwathani wakwa ni ndakwinyihiria muno na ndakwambararia muno. Wigocithie munene wa nene. Ritwa riaku ni itheru na ni riri hinya, na ritwa riaku ni riri torania munene Ngai witu. Ndaria kuhona iguru ria athuri aya na atumia na anake na iritu na ciana cia ngenge aya marwarite na magakorwo me mĩciĩ-inĩ yao metereire guthie mathibitari, metereire guthie operation. Jehova, we niwe uheaga ndagĩtarĩ maũgĩ, niwe uheaga ndagĩtarĩ ũmenyo. Reke magwĩtigĩre na matũre Ngai kĩgongona kĩa mamoigĩte wĩ Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩngũgũtĩĩa mũno Ngai witũ, nĩngũgũtĩĩa mũno Ngai wa igũrũ, ngĩkwĩra o ũrĩa mũndũ erirĩirie amũkĩre guo, o ũrĩa mũndũ erirĩirie Jehova nĩguo ndarekereria kuma kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nigetha hinya na ũtugi waku wonekane, na nigetha wĩkĩre kanitha ũyũ hinya, nĩ tondũ nĩwe ũthurĩte kĩgongona gĩkĩ gĩkĩa mahinda maya ma marigĩrĩrio. Jehova, nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera gũtungata ngoro ici, nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera gũtungata meciria maya, nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera gũtungata athuri aya na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi. Ũtũnengerete o Mwathani marĩ bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya na marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, ũgatwĩhokera tu no ũndũ wa gũtwenda. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Ngai wa igũrũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we mũthamaki wa thamaki. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno mũnene wa nene, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera ngoro ici, nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera meciria maya, nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera mĩĩrĩ ĩno wamũrĩte na ũgatua hekarũ yaku. We Ngai wa igũrũ, we mũthamaki wa thamaki, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno na nĩ ndakwambararia mũno nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene waku. Ndakwambararia nĩ tondũ nĩ ũtoragia mbara cia mĩthemba yothe mũthamaki. O ũrĩa mũndũ erirĩirie gũtoranĩrio amũkĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Niĩ ndoranĩria maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ wa ngoro ĩno na meciria-inĩ maya ũtungata-inĩ ũyũ nĩgetha ũgacĩre na ũthiĩ na mbere na tũkinyĩre andũ aingĩ, tũmere ũthamaki waku nĩ ũkuhĩrĩirie na nĩ ũroka na ndũraikara kũgĩra kanitha. Ihoya rĩngĩ nĩ ndũkananyime muoyo wa tene na tene niĩ hamwe na nyũmba yakwa. Ndũkanae kũriganĩrwo nĩ niĩ ũthamaki-inĩ waku, Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, thamakĩra ngoro ĩno na meciria maya. Thamakĩra wĩra ũyũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Thamakĩra kĩgongona gĩkĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩ ndĩrirĩirie gũkinyĩra mĩoyo mĩingĩ, nĩ ndĩrirĩirie kuohora andũ aingĩ arĩa Ngai kĩgongona kĩa moko ũndũ mathiĩ ngamohore, tondũ nĩwe ũtũmanaga. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Hotithia kũhunjĩria andũ aingĩ nĩgetha maingĩre ũthamaki-inĩ ũyũ. Jehova, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, wĩ mũthingu na wĩ mũtheru, wĩ mũthingu na nĩ ũrĩ ũhoti. Ndigaine ona niĩ gũkuhĩrĩria metha-inĩ yaku, ndigaine gũkuhĩrĩria gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, no nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ thengio nĩ kũnjĩhokera gũgĩkuhĩrĩria kĩgongona gĩaku, nĩgetha njarie mũgambo waku na njarie kiugo gĩaku, kĩrĩa gĩtegũcenjia na kĩrĩa gĩtekũgarũrũka. Eheria roho wa guoya thĩinĩ wakwa, ũhe roho wa ũmenyo na roho wa ũũgĩ na ũtaũku wa kiugo gĩaku. Arĩa mangĩkorwo makĩgariũrana na wĩra ũyũ gariũrana nao nĩ tondũ wĩ Ngai. Jehova, wĩgocithie na wĩonanie. Ndundu ciothe ingĩikarwo nĩ tondũ wa wĩra ũyũ kĩũmbe, mĩcemanio yothe ĩngĩcemanio nĩ tondũ wa wĩra ũyũ kĩũmbe, rũaga mbara icio nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tondũ tũrũagĩrĩra ona rĩrĩa tũkomete tũkerigwo. Nĩ ndagũtĩĩa we Ngai wa igũrũ, nĩ ndagũtĩĩa we mũnene wa nene, nĩ ndakwambararia we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, nĩ ndakũnenehia mũno mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri,
Nindakwambararia we Jesu kigongona githeru, we muru wa Ngai uria wi iguru muno, we uikarite guoko-ini kuria kwa Ngai nindakwinyihiria muno. Ririkana athuri aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi, mehokere maundu mega maria moimanite na kuri we, mehokere hinya mweru, mehokere utorania mweru, mehokere Ngai kigongona kia magutongorio na kurithio ni roho waku mutheru, roho ria uratutigire ureririe arutwo aku iyukia roho mutheru ndimutiga ta ciana cia ngoriai, uguo ni uratutigire mututeithia. Ritwa riaku rirotugira Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno, nindakwinyihiria muno na nindakwambararia muno, nindagutugiria muno we uikarire giti gio thingu na gio theru. Jehova muthamaki wa thamaki, hinya waku ni muingi. Cera miciini ya athuri aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi, cera mawira-ini maria marutaga wike undu ungi mweru, cera mabiacara-ini biacara-ini iria marutaga wigocithie thiini wa biacara-ini ici, cera meciria-ini ma athuri aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi wigocithie thiini wa meciria-ini mao. Mathugunda ma ngoro ciao ni umoi. Jehova cerera ngoro ici, cerera mĩĩrĩ ĩno wamũrĩte na ũgatua hekalu yaku. Jehova mĩthambie no mĩtherie na thakame ĩrĩa tu ũraitire mũtharaba igũrũ. Thayũ na gĩkeno nĩwe ũheanaga, ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku ciumaga na kũrĩ we, ũtugi wothe nĩwe ũtuganaga naguo. Nĩ thengio Ngai wa igũrũ. Danieli akiuga kũrĩa matu-inĩ kwĩ Ngai ũikaraga kuo. Ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa twetereire kuona akĩgarũrania maũndũ igũrũ rĩa mĩbango ĩrĩa tũbangĩirwo nĩ Saitani, igũrũ rĩa mĩbango ĩrĩa tũbangĩirwo nĩ ndaimono. Ngai ũyũ nĩ agarũranagia maũndũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ kũrĩ mabangĩirwo gĩkuũ ũtukũ wa ũmũthĩ, nĩ ndakanja gĩkuũ gĩkĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ kũrĩ mabangĩirwo wonje nĩ Saitani ũtukũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ ndakanja wonje ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ kũrĩ marathĩrĩrio maroho ma mathĩna, ndamaruta cioho-inĩ ici cia mathĩna thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ kũrĩ angĩ marĩtwa mao maneanĩtwo ũgo-inĩ na ũragũri-inĩ na ũhoi-inĩ wa mĩhianano. Twaruta marĩtwa maitũ rungu-inĩ rwa iria, twaruta marĩtwa maitũ tũburi-inĩ, twaruta marĩtwa maitũ ũhoi-inĩ wa mĩhianano thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ kũrĩ angĩ nguo ciao ineanĩtwo, nĩ kũrĩ angĩ mbica ciao ineanĩtwo. Jehova mũthamaki wa thamaki, tũthamakĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Hinya wa ũhoi wa mĩhianano ndũrĩ ũndũ ũgwĩka na ndũrĩ wĩra ũkũruta igũrũ rĩa ũtũũro ũrĩa tũratũũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ kũrĩ moheirwo nyũmba ciao, nĩ kũrĩ moheirwo biacara ciao, nĩ kũrĩ moheirwo ciana ciao. Ndohora maũndũ maya mothe ndĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani, ngĩtĩkia ũtorania nĩ waku, we ũiyũirwo nĩ tha na we ũiyũirwo nĩ ũtugi. Wĩgocithie na wĩonanie nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Mwene hinya na mwene thayũ, ũhora kĩrĩndĩ gĩkĩ nĩ tondũ nĩ gĩaku. Rathima andũ aya nĩ tondũ nĩ aku. Wĩoere, wĩonere nĩ tondũ nĩwe wĩthuragĩra. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ kũrĩ mageretie makaremwo, kuma ũmũthĩ nĩ mekũhota thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Ngaingĩra mathibitarĩ-inĩ mothe mũthamaki wa thamaki marĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya ona marĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja. Ndohora athuri aya makomete kuo, ndohora atumia aya makomete kuo, ndohora anake aya makomete kuo na airĩtu na ciana nyinyi. Jehova ndaria kũhona ihinda rĩrĩ ũrekereirie hinya waku ũhorana na wa kũhonania. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we mũthamaki wa thamaki, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai mwene thayũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai mwene hinya. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno na ndakwambararia mũno. Ingĩra thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ ĩno ĩrwarĩtie aciari, ĩno ĩrwarĩtie atumia na ciana, ĩno ĩrarĩtie athuri, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ona nake na airĩtu. Ingĩra thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ ĩno, wĩke maũndũ manene wĩgocithie. Ngai wakwa, Mwathani wakwa,
we ũtũraga muoyo, we wĩyonanagia, reke ũtũrania waku wonekane. Jesu mũthamaki wa thamaki, thamakĩra ngoro citũ, thamakĩra meciria maitũ, thamakĩra mĩĩrĩ ĩno. Rekereria hinya wa gũtũrania thĩinĩ witũ, tũtorie ndamathi ĩno ya mũrimũ, tũtorie ndamathi ĩno ya mĩrimũ, ndamathi ici cia mathĩna tũcitorie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Ndakũinamĩrĩra na ndoiga wĩ mũtheru Ngai, na ndoiga ũhotani nĩ waku. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩĩtwa rĩaku rĩrogacĩra mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, na wĩ Ngai hinya witũ, wĩ Ngai mwĩhoko witũ, wĩ Ngai ũrĩa wĩkĩranaga hinya, wĩ Ngai ũrĩ ũtugi mũingĩ, wĩ Ngai ũrĩ thayũ mũingĩ. Gĩkeno nĩ gĩaku, nĩwe ũrekagĩrĩria, ũtũrania nĩ waku, nĩwe ũrekagĩrĩria. Nĩ thengio Jesu mũthamaki wa thamaki. Nĩ ndakwambararia mũno na ndakwĩnyihĩria mũno, na ndoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkũinamĩrĩra tiga we. Tũtikũhoya ngai cia mbari ithuĩ, tũtikũinamĩrĩra mĩhianano ithuĩ, tũgũtũra twambararĩtie Ngai wa igũrũ, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tũtikũingĩra ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme, tũtikũingĩra ihiko-inĩ cia atumia gwa atumia, ona tũtikũingĩra ũhoro-inĩ wa mĩhianano. Nĩwe twĩrirĩirie Jesu witũ gũtũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Twĩ gũkũ mũhuro wa riũa na twakinya Jerusalemu njerũ, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Ndahitha ũtungata ũyũ thakame-inĩ ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Njũĩ ũtũrania nĩ waku na hinya nĩ waku, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Thĩinĩ wa Thama 33 mwena-inĩ wa 14 ĩkuuga atĩrĩrĩ, nake Jehova akĩmwĩra atĩrĩ, niĩ mwene nĩ niĩ ngũtwarana nawe na nĩ ngatũma muone ũhurũko. Kũhoya Ngai nĩ gwĩkĩra wĩtĩkio witũ hinya na gũgatũma ũrata witũ nake wongerereke. We wĩ Ngai, nĩ thengio nĩ gũtũhe ũũgĩ na ũmenyo wa kũhota kũhũthĩra thakame theru ya Gatũrũme, thakame ĩrĩa ĩtoragia ndamathia na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia Saitani na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia mũcukani na andũ ake. Ndahoya ũtugi wa matu-inĩ ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndahoya tha ciaku mwathani cinginyĩrĩre na ũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa makanitha waku ũikare ũrĩa ũrenda mahinda ma marigĩrĩrio. Nĩngũkania thĩno ũhoi wa mĩhianano, nĩngũkania thĩno mawaganu, ndĩmamenyithie gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. Na nĩkĩo tabarĩra ya mahoya ma hwaĩ-inĩ ĩhaha nĩ ũndũ waku we mũtwĩroreri. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ mwathani, nĩgetha tũmũtungatĩre, tũmũgocithie na tũmũtĩithie. Haha tũrĩrikaga mahoya-inĩ na oroho kiugo-inĩ kĩa Ngai, nĩ amu nĩ gũkorwo mahoya nĩ matũteithagia kũgĩa na ũgima mwega wa meciria na wa ngoro. Nĩ kũrĩ andũ momĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai, ona irio matingĩhoera hamwe, ona mahoya marara salama matingĩhoya hamwe. Na nĩ ahunjia mena thũmbĩ iria nene iria twĩkagĩra thaka ndune. Ũtheri wa tawa naguo ndũgacoka gũthera thĩinĩ waku onarĩ. Onaguo mũgambo wa mũhikania na wa mũhiki ndũgacoka kũiguo thĩinĩ waku onarĩ. Amu ahũri biacara aku nĩo mararĩ anene a thĩ, amu ndũrĩrĩ ciothe nĩ irahĩtithagio nĩ mĩthaiga yaku. Githĩ inyuĩ ti inyuĩ ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie? Ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie. Ũhoro wa maheni ũgatherema mũno, ũhoro wa waganu ũkaingĩha mũno. No ũyũ Ngai nĩetereire kuona, tondũ maandĩko maroiga njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Njokererai na niĩ nĩngamũcokerera.
nyitanagĩra na Archbishop John Githiri o amũmbĩrĩrio nginyagia wa gatano wona cihanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ. Twĩrute maya na mangĩ maingĩ nĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mwathani arogocwo. Wĩra ũyũ nĩ ndĩmwĩraga nĩ ũrĩ mwene, nĩ kwĩhokerwo twĩhokagĩrwo, na mũndũ ũtarĩ ũhinga ndũngĩũnũha kĩheo gĩake, mũndũ ũtarĩ ũcuke ndũngĩũnũha ũtungata wake, na nĩ kũũnyitĩrĩra tondũ mũrĩithia gakena rĩrĩa akona ciothe nĩ cioimĩra. Ũguo Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Nĩ kũrĩ andũ mendaga kũnũha kĩrĩa Ngai witũ ambĩrĩirie, na gĩtingĩũnũhĩka ona ũngĩtinda hau. Hiyo ni shida yako, huwezi. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ metuaga arũme gũkĩra Ngai, no nĩ mũndũrũme ũkĩrĩte arũme arĩa angĩ othe. Bwana asifiwe sana. Ũguo ndũngĩthinĩkania wĩra ũrĩa Ngai arambĩrĩria, ndũngĩbacania ũndũ ũrĩa Ngai areka. Bwana asifiwe sana. Iheo cianyu Ngai atũteithie tũtikanae gũcithinĩkania. Nawe wakorwo wĩna ngwatanĩro njega na Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ũkorwo wĩna ngwatanĩro njega ya kĩgongona, to kĩgongona nakĩo no kĩrĩ hinya wakĩo, nĩ kĩamũkagĩra na nĩ kĩrĩjectaga. Ũguo nĩ ihinda rĩa mũndũ kwĩmenya na gwĩtaũkwo. Kũrĩ andũ mekũhunjia na mathiĩ kũndũ kũraihu mũno, na ndĩretĩkia Ngai nĩ Ngai. Ira tũrathomire thĩinĩ wa ibuku rĩa Kũguũrĩrio 13 na nĩ kũrĩrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria, na he handũ ndĩratigĩrĩire niho tũkwaria ũhoro waho. Na kuma rũciũ hwaĩ-inĩ, mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, nĩ tũrĩkoragwo twĩna ũrutani ũrĩa Ngai witũ atũhete, na nĩ tũrĩkoragwo tũgĩtarĩria ũrĩa Ngai witũ egũtũteithia na Roho wa Ngai egũtũteithia. Tondũ Bathaka ndakwĩrire nĩ ĩtoranagia nĩ ruo na gĩkeno, nĩ ĩtoranagia tondũ ndĩrĩ yatorio. Bwana asifiwe sana. Thĩno tũtiramĩtigĩra, ũguo thĩ ndũgaikare haha wĩcirĩtie atĩ nĩ ũretigĩrwo nĩ mũndũ. Ũtonga wa thĩ tũtirawĩtigĩra, ngumo ciothe cia thĩ tũtiraciĩtigĩra, ũthamaki wa thĩ tũtirawĩtigĩra. Tũretigĩra ũthamaki wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũtikũinamĩrĩra mĩhianano tũkenie thĩ, tũtikũgoca andũ arĩa aganu nĩgetha atĩ matũhe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Ithuĩ tũtikũinamĩrĩra Afilisti, tũtikũinamĩrĩra Akalidei, tũkũinamĩrĩra Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, Ngai ũraganaga, Ngai ũngĩkũnina na anine rũciaro rwaku, Ngai ũngĩkũnina na anine nyũmba yaku, Ngai ũngĩkuonjia na ũnjie nyũmba yaku yothe, Ngai ũtarĩ itherũ. Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake. Jehova nĩwe Ngai na nĩrĩo rĩtwa rĩake. Bwana asifiwe sana. Ngai ũyũ nĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene ma kũgegania. Ona ũngĩtua kũhithania Ngai ũyũ ndahithĩkaga. Bwana asifiwe sana. Ona nĩ hĩndĩ anagĩrĩrwo mũno. Nĩ kũrĩ mũndũ ũtangĩenda kũigua ũgĩtuĩka Gĩthirĩ nĩ mwega, kana Wangarĩ wa Kuria nĩ mwega na Gĩthirĩ. Nĩ kũrĩ mũndũ ũtangĩenda kũigua, no nĩ ũkũigua life nĩ ũkũigua, tondũ Ngai nĩ egũtũma wende kũigua. Waga kũigua rĩ,
nĩ ũkũigua kuma kwĩ Ngai. Waga kuona rĩ, nĩ ũkuona ũteithĩtio nĩ Ngai, tondũ nĩ ihinda rĩa Ngai kũruta wĩra. Bwana asifiwe sana. Nĩ ihinda rĩa Ngai kwĩgocithia, na nĩ ihinda rĩa Ngai kwĩonania. Mwathani atũiguĩrĩre tha mũno. No nĩ ngwendaga gũthiĩ na mbere hanini ũrĩa Roho wa Ngai andeithĩtie ũhoro wa namba ĩno, tondũ nĩ njũririo ciũria nyingĩ mũno. 666 na nĩ harĩ gĩkundi ũmũthĩ kĩhũrĩire thimũ na twahota kwaranĩria nao, na matiuma na ũhinga, na gĩkorwo nĩ moima naguo, niĩ wĩra wakwa nĩ ndutire. Manjĩra matirataũkĩtwo ũhoro wa thimũ ĩno, matirataũkĩtwo ũhoro wa thimũ ĩno, matiramenyete sim card ĩno ĩ haha niwe kuoiwe nyihio. Tene wonaga sim card yaiganaga atĩa? Kwanja sim card cia tene mũkĩgũra rĩ, ciakona kĩbaba kĩa raundi, kandi yagitagĩrwo ta kĩrĩa, ciũka igoka ka box-inĩ, rĩu ciũkaga karatathi-inĩ na igathiĩ nyihanyihĩte. Na nĩ harĩ mũthuri ũnjĩrire nĩ aramakire mũno, na ti wega kũmaka, tondũ ũguo nĩguo kũrĩ, atĩ maũndũ marathiĩ o mahũthĩtio, na aranjĩra nĩ aretigĩrire mũno ũhoro wa kũmenya guoko nĩ practice kũreka, kũhingũra, kũrĩha na insurance na maũndũ marĩa mangĩ mothe ũhũthagĩra kĩara. Na ũndũ ũcio ndingĩtigĩra ngĩuga, na ndingĩtigĩra ngĩwaria, tondũ ti biacara ya mũndũ ndĩrathũkia. Nĩ ũrathiĩ ũrahinga, na no nginya ũrathiĩ ũhinge. No maandĩko manjĩrĩte kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩ ũrĩa ũhingithagia ũrathi. Kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩ ũrĩa ũhingithagia ũrathi. Bwana asifiwe sana. Ũguo wemenyerera ndũkahingithie ũrathi, na niĩ menyere ndikahingithie ũrathi, tondũ ira nĩtũrathomaga kiugo na family yakwa, ndĩramataragĩria ũhoro wa ibuku rĩa Timotheo. Ngai nĩ akoretwo akĩministra mũno na ũhoro wa ibuku rĩa Timotheo, na ũhoro ũrĩa Ngai ekũũrekereria hau nĩ njũĩ nĩ ũgũkorwo arĩ ũhoro mũritũ, na ũgakorwo arĩ ũhoro wĩna ũrutani. Bwana asifiwe sana. Ũguo ũhoro wa andũ kwĩyenda, kwenda mbia, andũ egani, nĩ ngwenda wambe wĩcirie ũhoro wa mũndũ mwĩgani. Na niĩ njaragia ũhoro wa kĩgongona tondũ wa kĩgongona, na njaragia ũhoro wa thĩnjĩri Ngai tondũ mũthĩnjĩri, njaragia ũhoro wa ndungata cia Ngai tondũ rĩ ũmwe, ũguo ndiĩtigaga na nja, no njaragia ũndũ ũcio nĩgetha ithuothe tũnyite na tũerewe. Nĩtũrarĩtie ũhoro wa thĩni, eyathi na ngombo na ũtonga na andũ arĩa atongu, no nĩ ngwendaga wambe ũthikĩrĩrie na ũnjigue ũhoro wa ũrĩa ngombo ikũnyitana na andũ arĩa atongu. Ũhoro mũritũ mũno ũkũnyitana, ũhoro ũkũigua ũtaũkwo nĩ maũndũ marĩa marĩ kuo. Na tondũ Ngai nĩ Ngai, Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo, niwe twehitha thakame-inĩ yake ĩrĩa ĩraitĩkĩra mũtharaba igũrũ. Bwana asifiwe sana. Mbeca nĩ kũinamĩrĩra mwene cio, na ũthikĩrĩrie wega. Mbeca nĩ kũinamĩrĩra mwene cio, na mbeca nĩcio ikoragwo ikuĩte mawaganu, na mbeca nĩcio nyina wa maũru.
Mbeca nicio iciaraga mawaganu. Bwana asifiwe sana. Na mbeca igiciaraga mawaganu ni mawaganu ma mithemba yothe. Na maundu maya mbeca iciaraga ni maundu mamwe ma maria wi thiini wamo. Uguo mbeca ni uracinyita ta itumbi riturikaga. Bwana asifiwe sana. No rititurikagira moko-ini maku. Riu nguga guturika, Peter Kimani ta ndeithia hau, kana gucarika. Bwana asifiwe sana. Gatagati-ini ka mbeca na gatagati-ini gotonga, utonga ni mbeca. No ndakwira mbeca nicio iciaraga mawaganu. Mbeca nicio nyina wa mauru. Haleluya. Na ndakwira mbeca ni iturikaga ta itumbi ria nguku, kana ni icarikagio, kana ni icarikaga. Bwana asifiwe sana. Na mbeca iria ciĩ thĩ ciothe nĩ cio thamaki wa nduma. Wĩtĩkie kana wage gwĩtĩkia, haha nĩ ha ũũgĩ. Ciothe nĩ cio thamaki wa nduma. Na ikundi iria iheanaga mbeca nĩ ikundi cia andũ arĩa aganu mũno. Nĩ ikundi cia andũ arĩa ahoi mĩhianano mũno. No ineanagwo nigetha icarĩkĩre moko-inĩ ma andũ arĩa athingu. Nigetha icarĩkĩre moko-inĩ ma andũ arĩa ehoki Ngai. Na nigetha mbeca ici tucione nĩ wĩra tũrutaga. No mbeca nĩ ikoragwo igereirio mwaki-inĩ wa kũigana wa ũhoi wa mĩhianano. Bwana asifiwe sana. Uguo nikio gitumaga wone ona tugicinyita cie nyingi turi ahonoku igicarika mawaganu thiini witu. Bwana asifiwe sana. Nikio gitumaga wone tugicinyita ona turari thingu-ini tukoima thingu-ini tondu ni icarikire roho wa mwitio. Bwana asifiwe sana. Na ciacarika roho wa mwitio, roho uyu ucarikagira kigongona-ini kia Ngai. Matumbi maya gukomererio kwamo maya ma mbeca makomagiririo kigongona-ini kia Ngai. Nikio gitumaga wone ona tungatiri matiri thina gutangatha utonga wao. Ikomagiriria kigongona-ini. Nitwathomire nawe na ngikwira nitugucoka thutha. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngikwira nitugucoka thutha hanini uhoro-ini ucio. Uhoro wa mundu witagwo Jezebel. Na Ngai witũ nĩ Ngai, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Tareke tucoke na thutha hanini ariũ na aarĩ a Ithe witũ thĩinĩ wa Revelation 2 kamũra-inĩ ga 20. Ũndũ ngũgũcukĩra no atĩrĩ, atĩ nĩ ũtũire urekereirie mundu muka ucio Jezebeli wituaga murathi wa maundu, nake akaruta ndungata ciakwa uhoro wake, agacihitithagia ihurage maraya, iriage indo ihakiirwo mihianano. Tareke twicirie ari na Ithe witũ.
Jezebel ni mũndũrũme kana nĩ mũtumia? Jezebel ni mũtumia. Mũtumia rĩ nĩwe ũkuaga ihu. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Na ihu rĩrĩ rĩaciarwo rĩ rĩraciarirwo kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Na kĩrĩa kĩraciarwo rĩ nĩ mwĩtĩo, nĩ ũru, nĩ ũiru, nĩ ũragani, nĩ ũhoi wa mĩhianano, nĩ maũndũ maingĩ ona mamwe mamo onawe no ũgwete. Bwana asifiwe sana. Mũtumia ũyũ aciara matumbĩ maya macarĩkĩra moko-inĩ ma mũtungatĩri, tondũ wĩra wake nĩ gũcenjia ũhoro wa mũtungatĩri meciria make. Nĩkĩo gĩtũmaga wone mũtungatĩri ambĩrĩria kũrathĩra andũ ũhoro wa ũtonga, prosperity. Tondũ hinya wa kũratha ũhoro wa ũtonga, ũrũrũ wa nduĩra ĩno ĩgwĩtwo Jezebel ĩ thĩinĩ wake, na moko make nĩ marathime na matumbĩ ma Jezebel. Bwana asifiwe sana. Nĩkĩo gĩtũmaga wone igongona nyingĩ itikananagia mehia na itiheaga andũ ũhoro wa kũruta wĩra. Ruta wĩra nĩgetha Ngai arathime wĩra wa moko maku. Tarĩu ngenaga mũno mwanyu makĩnjĩra rĩu rĩ nĩndĩreciria kuongerera mathaa, nĩndĩretha ngakena mũno ngamenya hindi ĩyo rĩu nĩũreka ũrĩa kwagĩrĩire na nĩũrarũmĩrĩra kiugo kĩa Ngai ũrĩa gĩtariĩ. Mwathani arogocwo. Na ngamenya atĩrĩrĩ mwĩrĩ ũyũ no ngĩũtũria toro ũtũre ũkomete, gũtirĩ hindi ũkarahũka mwĩrĩ ũyũ kwĩra nĩ thengio, ira nĩ ũrangomirie mũno, ũrangomirie mathaa 24. Mwĩrĩ no ngĩtũra ũtwarĩte toro mathaa 72, gũtirĩ hindi ũkarahũka ũigue wĩ mũnogoku, ũigue mwĩrĩ ũgĩkwĩra hĩ nĩ thengio, nĩ tondũ nĩ wangomia mathaa 72. Bwana asifiwe sana. Matumbĩ maya me moko-inĩ ma Jezebel, tondũ nĩmo maraciara maũndũ marĩa tũgũthoma haha, na nĩtũhetwo ihinda rĩa kwĩrira nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga, no tũtirenda kwĩrira, tũrenda gũteng'erania na arĩa merirĩte, na arĩa meiguĩte, na arĩa mamenyanĩte na Ngai. Bwana asifiwe sana. Tũrenda gũteng'erania na maũndũ marĩa Jezebel athanĩte kĩgongona-inĩ. Ngĩmwĩra igongona ciothe nĩ ciagarũrũka na nĩ cianyitwo mĩgwate na ciahagĩkwo mũhuko-inĩ ũmwe. Bwana asifiwe sana. No kũigua andũ nĩ maiguire no matiamenyire gĩtũmi kĩa maigue. Kuona andũ nĩ monire no matiamenyire gĩtũmi kĩa mone. Thino ĩiyũrĩte nduma. Na thino nĩ nyite mĩgwate, ona makanitha nĩ manyite mĩgwate mothe. Kristo wa Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩwe ũkuohora kanitha. Bwana asifiwe sana. Na nĩgetha ũira wa mũndũ ũyũ ũkinyanĩre, na nĩndakwĩrire ũira wa Johana ndũrĩ thĩinĩ wa kũguũrĩria ĩmwe, tondũ ũhoro-inĩ wa kũguũrĩria ĩmwe nĩtwaririe nawe na ngĩkwĩra nĩ kũguũrĩrio kwa Johana ũrĩa warĩ kĩmenyi kĩa maũndũ ma Ngai, ũrĩa aguũrĩirio nake agĩkinyĩrio kũrĩ guo nĩ mũraika wa Ngai. Ngĩkwĩra ũira wa Johana ũkoragwo wĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio 21, na ndũkahumbĩre na hau. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wa kũguũrĩrio 21 nĩho oigire ngĩcoka ngĩona igũrũ rĩerũ ona thĩ njerũ, amu igũrũ rĩrĩa rĩarĩ rĩa mbere nĩ gũthenga rĩathengete. Igũrũ rĩa mbere ũrĩa thĩ yombirwo moko-inĩ ma Ngai nĩ gũthengio yathengirio moko-inĩ ma Ngai nĩ roho wa ndamathia through kũgerera mũndũ mũkoyo. Mũndũ mũkoyo ndarĩ arahũcũka na ihu rĩrĩ rĩtirĩ rĩraciarwo, nĩkĩo no araciara mawaganu ũyũ gwĩtwo Jezebel thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ. Ona Jesu Kristo mũno wa Ngai aciarwo nĩ amũkararirie, nĩ amũkararirie. Johana akĩruta ũira akiuga thĩinĩ wa kũguũrĩrio 21, ngĩcoka ngĩona igũrũ rĩerũ ona thĩ njerũ, amu igũrũ rĩrĩa rĩa mbere ona thĩ ĩrĩa ya mbere nĩ gũthenga ciathengete igathira, iria rĩrĩa inene narĩo rĩgakĩaga. Bwana asifiwe sana.
na ngiona itura riria itheru Jerusalemu iria njeru rigiikoroka rikiuma iguru kwi Ngai rithagathagetwo ta muhiki agemeirio muthuriwe. Tathikiriria uigue kamuraini ga gatatu nigetha unyite uria ndirenda. Na ngeigua mugambo munene woima giti-ini kiria gia uthamaki woiga atiriri, giikaro kia Ngai ki hamwe na andu ake, nake nieguikara nao andu ariku andu ake. Giikaro kia Ngai ki hamwe na andu ake, nake nieguikarania nao matuike andu ake, nake Ngai we mwene agiage o hamwe nao Ngai wao. Agiage o hamwe nao o haria hothe uri, Ngai agiage hamwe nawe. O haria hothe uri, Ngai atwaranage hamwe nawe. Tondu Ngai nieramenya Jezebeli niaikarĩire gĩtĩ gĩa kanitha. Niaikarĩire gĩtĩ gĩa kanitha. Na kanitha nĩ kũrĩa na kũnyua rĩu. No ngoro yaku no ĩrirĩrie Ngai, nethaithe Ngai. Ngoro yaku no ĩrirĩrie Ngai, netĩye Ngai. Na Ngai ũyũ etĩkĩre gũkorwo arĩ hamwe nawe. Nikio Johana arutire ũira akiuga atĩ nĩ kuona ndonire igũrũ rĩerũ ona thĩ njerũ. Amu igũrũ rĩrĩa rĩa mbere nĩ gũthenga rĩathengete, no akĩigua mũgambo. Bwana asifiwe sana. Na akĩrwo gĩikaro kĩa Ngai ki hamwe na andu ake, nake Ngai e hamwe na andu ake, na wandu a Ngai me hamwe na Ngai wao. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũndũ mũkoyo gwĩtwo Jezebel nĩ gwĩtua etuaga mũrathi wa maũndũ, na ũndũ ũrĩa arathaga mũnene thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ nĩ ũhoro wa ũtonga. Nĩnyonaga rĩngĩ twathomithia subject ukona nĩ cioyo nĩ andũ aingĩ na makambĩria gũcithomithia. No na ndakwĩrĩte ũtuĩrie ikagarũrwo hani, na ndũngĩũria mũndũ tondũ kiugo kĩa Ngai kũrĩ mathomete haha thĩinĩ wa kũgũrĩria igĩrĩ mĩaka yothe, na angĩ magoka magathoma na angĩ magoka magathoma. Ũguo gĩtũrĩte gĩthometwo na ithuĩ tũtũrĩte tũgĩthomete. No nĩ ũmenyaga ĩno ndũmĩrĩri tondũ andũ matirambata irĩma-inĩ maguũrĩrio ũrĩa Ngai arenda. Okay, ha mũndũ gwĩtwo Jezebel, ũyũ wĩtuaga mũrathi wa maũndũ, nake akaruta, ũthikĩrĩrie mũno, akaruta ndungata ciakwa ũhoro wake, agacihĩtithagia ihũrage maraya nake na irĩage indo ihakĩirwo mĩhianano. Ũguo mbeca, ũtonga nĩguo ũnyitĩte na nĩguo playete part nene mũno thĩinĩ wa makanitha. Na makanitha thikũ ici maticaragia mĩoyo, macaragia mbeca. Tondũ tio nĩ Jezebel ũrathamaka. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Nĩ Jezebel ũrathamaka, na egwĩtua mũrathi wa maũndũ. Ũrathi wa Jezebel ũgũkorwo hana atĩa? Ũgũkorwo hana ũũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũkũgĩa na ũtonga mũnene, no ũtonga ũcio to nginya ũke na to nginya ũke na rũhuho. Nĩ ũtonga ũrĩa ingĩkwĩrĩra nĩ worute wĩra. No ndũgecirie atĩ no ũthiĩ ũguo ũtũngane na mirioni 2 hau cigĩtwo handũ atĩ nĩ waigua etereire. Ona arĩa manatũngana nacio wĩcirie kerĩ. Ngai witũ ti mũhurunji wa fedha ciake na thahabu ciake. Nĩ acigaga handũ haraihu ũtangĩkinyĩra no ũrũgĩire. Kũrũgĩra ti gũkĩruta wĩra. No ũrathi ũrĩa ũrarathwo nĩ ũrathi wa maheni. Maũndũ marĩa marario nĩ maũndũ ma maheni. Bwana asifiwe sana. No tonga nĩguo number 1 thĩinĩ
wa nyũmba-inĩ ya Ngai nĩguo namba ĩmwe, nĩguo andũ marateng'erania naguo. Sako iria nene nĩ cia makanitha, mathukuru marĩa manene nĩ ma makanitha. Amen. Bara iria nyingĩ cia ma university cionekaga nĩ university cia makanitha, tondũ gacĩra ka Jezebeli nĩ kagereirwo. Ngai witũ nĩ atũteithie na tutige kuhe Jezebeli chance. Bwana asifiwe sana. Tondũ ũndũ ũrĩa areharĩria nĩ kũruta ndungata cia Ngai acihĩtithie, na mũno mũno nĩ ekũmera mũndũ wĩna indo ciake nĩ mwega na ti ũru. Yũru na hanini mũrũ wa ithe witũ. Ũguo ũhoro wa ũtonga wĩ kĩgongona-inĩ, na nĩguo ũratahĩkĩrwo andũ, nĩguo ũracarĩkĩria andũ, nĩguo andũ marerwo ũhoro waguo. Na nĩ wega ũtonga nĩ mwega, no niĩ ndĩmũrathimagĩra wĩra wa moko manyu. Ngera Ngai amũrathimĩre wĩra wa moko manyu. Ngera Ngai amũgitĩre mũkiumagara na mũkĩhũndũka, nĩ mũkiuma wĩra na mũkiuma kũmathia ũthiũ wa Jehova. Ngai witũ nĩ Ngai. Gatagatĩ-inĩ ka ũhoro wa ũtonga, andũ arĩa atongu, ũtonga ũrekereirio kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, no ũrekereirio nĩ mũndũ mũkoyo gwĩtwo Jezebel. Ndiũĩ kana nĩ tũrataũkwo kana nĩ tũrĩirwo, na ndiũĩ kana twĩ hamwe kana nĩ mũkomire. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai endaga tũrute wĩra. Ngai witũ nĩ wa wĩra, arathime wĩra wa moko make. Ngai witũ nĩ ũrute wĩra, arathime wĩra wa moko maku. Ngai witũ nĩ ũhingũre gathoko kau gaku, wendie waru na ndũma na indo iria ingĩ ciothe, nĩgetha Ngai agocwo, arathime wĩra ũcio. No ti gũthiĩ atĩ gwĩciria kũiya kadabra wa kadabra tĩ nĩgetha wone mbeca. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo mbeca nĩcio iciarĩte mawaganu, mbeca nĩcio nyina wa maũru. Na ndĩraririe na Reverend Rachel, nĩ nyendaga kũmwĩra ũrathi ũrĩa wĩho na ũrĩa Ngai andeithĩtie. Ti kũritũ nĩ gũkũritũha. Mbeca igĩũka kuga nĩ ithire bario, kũrĩ andũ mekwendia ciana iria ciĩ mathukuru, na wandĩke ndĩti ũmũthĩ, na wandĩke mathaa, na wandĩke mũthenya, na wandĩke nũ woiga. This is a prophecy, na nĩ ũndũ mũritũ mũno. Kwĩ hĩndĩ Kenya ũngĩonirwo na thaa yetagwo K5, yetagwo ndũ Psycho 5, wamĩhithaga ũguo na cati, wamĩhithaga ũguo, tondũ yonwo yendagĩrio ĩ guoko, no ĩrĩ guthwo. Ona Godfather kwĩ hĩndĩ cia guthagwo mũno, rĩu mũndũ e ngari nĩ amĩrutaga akamĩiga. Hĩndĩ ĩyo ti andũ aingĩ me Godfather marĩ ngari, makona Godfather no matiakoragwo na ngari, ũguo nĩ ciaiyagĩrwo matatũ-inĩ mũno.
tareke ngwire undu uria Ngai aguũrĩirie. Ciana nĩ ikwendio. Ciana nĩ ikwendio. Athuri nĩ mekwendio na atumia nĩ mekwendio. Higo nĩ irabatarania, maini nĩ marabatarania, private person nĩ irabatarania. Andũ mekwendio marĩ agima, marĩ thogoranagĩrwo kũraihu. Tondũ andũ marorete ikinya rĩa kwambĩrĩria kwĩyendia na mendio. Tondũ mbia ũtonga ũgwethwo na njĩra cia mĩthemba yo. Ũguo wonaga nĩ kũrĩ mũndũ ũtamakaga wĩkaga ũndũ wothe nĩgetha one mbia. Ti mũndũ no akũng'ee no agũite nĩgetha one mbeca ici arĩhĩtwo 2,000 na matumbo na ngima na kacumbari kwa umbari. Ũguo nĩguo gũgũikara. Nĩ kũrĩ ũthamaki ũtarĩ na tha. Tigo ũguo rĩu kwendagio na hitho rĩu nĩ anene na atongoria megũciendia higo na moige ciĩna goro mũno. Accident ya ngari ĩkĩgwa wakota kwĩte biũ kũragwo biũ higo irutwo. Kwĩna thĩna. Na Ngai anjaririe ũndũ ũyũ na njĩra nditũ mũno. Ona ngarigwo ngwĩra andũ atĩa. Tiga nĩ mũgambo wake ndingĩwaria. Bwana asifiwe sana. Ugakoraga ciana nĩ ciendio thukuru ng'ima tondũ wa itonga no tonga. Bwana asifiwe sana. Na mũikarĩri gĩtĩ nĩ nyina wa maũru, nĩ nyina wa mawaganu. No coke ũingĩre thĩinĩ wa roho wa ũmaraya wĩra ũyũ ũkĩrutĩka. Kiugo kĩa Ngai nĩ Ngai. Ũngĩingĩra thĩinĩ wa kũguũrĩrio 17 mũraini wa 5 na thithi akandĩkwo rĩtwa rĩa hitho ũũ Babylon ũrĩa mũnene, nyina wa maraya na wa maũndũ marĩa ma ũmaramari ma bũrũri. Nĩ ndakwĩrĩte weterere hanini nĩ tondũ wa kiugo gĩkĩ. Korwo no ũririkane nditeaga raini. Ũmaramari wa maũndũ ma bũrũri nĩ mwana waku agathogoranwo nĩ cibũ wa itũũra muoyo. To cibũ nake nĩ athirwo, headman nĩ athirwo, ũrĩa ũngĩ mũthuri wa mĩtaa nĩ athirwo. Ũkaigua twana tũhĩĩ tũtano nĩ tuora, no tũronekanire na kũu tũrutĩtwo nĩmĩ, tũrutĩtwo maitho, tondũ indo icio nĩ igũkorwo ikĩendio nĩ ahoi mĩhianano. Na mũruti wa wĩra ũyũ nĩ Jezebel, tondũ aciarĩire mawaganu kĩgongona-inĩ. Maroho maya merekeirie icagi-inĩ, amerekeirie mathukuru-inĩ, na nĩ maũndũ momaramari ma mũndũ mũkoyo mũnene nyina wa maraya. Maũndũ momaramari ma bũrũri marĩa megũkorwo magĩkwo life. Bwana asifiwe sana. No igũrũ kwĩ Ngai ũtagarũrũkaga, Ngai ũtacenjagia, na Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha. Ciana igũkũrĩra kũ Ngai ndũigue tha, tondũ nĩ ũbatairio nĩ ũthingu na ũtheru. Ngai ririkana andũ aku. Ngai ririkana andũ aku. Andũ a Ngai na harĩa mũkũigua ta mũrahĩngĩka ũnyandĩkĩre thimũ-inĩ, ndũkorĩrie kĩũria haha. Bwana asifiwe sana. Maũndũ momaramari ma bũrũri maranyitithanio na kũguũrĩrio igĩrĩ mũraini wa 20 ũhoro wa Jezebel. Tugacoka tugoka thĩinĩ wa kũguũrĩrio 13 tukaigua ũhoro wa andũ aya atongu, andũ eyathi, andũ matarerĩka, na nĩ tũheirwo thĩinĩ wa Timotheo. Bwana asifiwe sana. Nĩ tondũ waganu ũrorete kuongerereka. Waganu ũrorete kuongerereka, na nĩ muongerereku. Andũ nĩ mekwĩyendia, menda kwĩnina menine.
Andũ nĩ mekwendia arĩa angĩ menda kũmanina mamanine. Bwana asifiwe sana. Kwĩ ihinda rĩgũkinya ũthiage thibitarĩ ũkerwo nĩ nda ĩna thĩna, no ũrenda wĩkwo operation higo ĩrutwo, we nĩ gũthaka ũrathaka. Ngai nĩ atũteithie, tondũ mbeca ndiũĩ nguga atĩa, no ciĩna hinya mũingĩ mũno ũthamaki-inĩ wa nduma, na target nĩ mũndũ ũrĩa mũthingu. Target nĩ mũndũ ũrĩa mũthingu. Angĩkorwo mũndũ nĩ ũkũmũraga nĩ tondũ wa mũgũnda rĩ, angĩkorwo mũndũ nĩ ekũragwo nĩ tondũ wa nyũmba rĩ, angĩkorwo mũndũ nĩ ekũragwo nĩ tondũ wa mũtumia rĩ, arũme makuaga nĩ maũndũ macio. Either deal wahĩtania nayo kana mũndũ mũkawene. Bwana asifiwe sana. Kana ũgĩtunywo mũkagu nĩ mũndũ ũgwĩtwo Abimeleku. Bwana asifiwe sana. Atumia makua nĩ maũndũ macio. Arũme ene na mbia na madilo nĩ maingĩrire madilo-inĩ. Ngai nĩ atũteithie ariũ na ithe witũ, tũhingũke maitho, tũgĩe na warie wa meciria, tũkuũke ũhoro-inĩ wa marigĩrĩrio mahinda-inĩ marĩa tũrĩ, ũrĩa tũrerirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Jeremaya thĩinĩ wa Jeremia 30 ĩgĩũka kũrĩkĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie. Ũguo ũtonga, tũgĩthoma ũhoro wa ũtonga thĩinĩ wa kũguũrĩrio, tiga kuona ũkĩoneka na njĩra ya kwendia mĩgũnda kana manyũmba, ona ũkĩoneka na njĩra ya kwendia thakame ya andũ, na njĩra ya kwendia parts cia mwĩrĩ cia andũ, tondũ andũ matirĩ na thithi na andũ matiretigĩra Ngai. Bwana asifiwe sana. Wona maandĩko makiuga thĩinĩ wa Mathayo atĩ tũngĩaga kũhoya nama matukũ maya matiga makuhakuhĩhio, gũtirĩ mũndũ no mũngĩkahonoka. Tũhoe mũno, Ngai witũ nĩ atũteithie. Ndiũĩ kana nĩ twataũkwo ũhoro wa ũtonga ũrĩa ũkuongerereka na ũrĩa ũkũingĩha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Haya, na ningĩ atĩ mũndũ ona ũrĩkũ ndakahote kũgũra kĩndũ kana kwendia kĩndũ tiga o ũrĩa wĩna ruo rũrũ, na nĩruo rĩtwa rĩa nyamũ ĩyo kana nyũmba na kana namba ya rĩtwa rĩake. Na haha nĩ ha ũĩ, take tũthome thĩinĩ wa 16. Na nĩ tũmaga atĩ andũ othe arĩa nyinyi na arĩa nene, arĩa atongu na arĩa athĩni, eyathi ona ngombo, mekĩrwo ruo rũguoko kwa ũrĩo kana thithi. Ũtonga ũkuongerereka na njĩra nditũ mũno, na gatagatĩ-inĩ ka ũtonga ũyũ ũkĩongerereka nĩ thakame igũkorwo ikĩendio, nĩ higo igũkorwo ikĩendio, nĩ indo cia atĩ ũrĩkoraga mũndũ akua na road accident, nĩ agũthĩtwo higo, na rĩkorwo no tũhote kũthara higo ĩ nĩ ũrĩa ikĩgĩire mbeca, na rĩkorwo no tũkĩhote kũthara rwari ũguo ĩ agĩthikwo atakĩrĩ naruo atanatuĩkana. Twĩ lebo-inĩ njũru mũno, twĩ handũ haceke. Ngai nĩ Ngai. Ũguo nĩ ihinda rĩa mũndũ kuma ethare, tondũ arĩa arigicĩrie nĩ thakame ya gatũrũme megũtwarania na ũndũ wa ũira wa tũnua twao.
Andũ aya atongu na arĩa athĩni nĩ ũgwati mũnene, tondũ itonga ikwenda cikare irĩ o ũtonga-inĩ. Mũthĩni akendwo ikare arĩ o mũthĩni nĩgetha atũre arĩ o mũhatĩrĩrie. Na ndĩrona kĩndũ kĩũru, na nĩ ndĩmwĩraga ũguo ta mũthĩni mwĩtĩi, nĩ ũrigagwo, Ngai nĩ arigagwo kũmũhihinya kĩ. Ũtonga na thĩna ũrokĩra ha kiugo-inĩ gĩkĩ. Ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ ndakwĩra ũtonga ũrĩa ũkuongerereka na ũrĩa ũgwethwo, na ndagũthomera maũndũ maramari ma bũrũri marĩa megũkorwo makĩoneka. Nĩ ndagũthomera ũhoro wa gĩtĩ kĩrĩa gĩikarĩirwo nĩ Jezebeli nĩgetha ahĩtithie andũ a Ngai arĩa aitĩrĩrie maguta, amarute wega-inĩ wa Ngai, amarute kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ngai witũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũtonga no thĩni ũkũnyitanĩra. Andũ aya megũkorwo na mathĩna mahana atĩa? Nĩ kũrĩ athĩni megũkorwo makĩendia itonga ciao, na nĩ kũrĩ itonga cigũkorwo ikĩendia athĩni ao. Kwĩ hĩndĩ ndamũthomithirie na ngĩmwĩra mabuilding marĩa makagwo manene, nĩ ũkoraga nĩ kwagwo mũndũ no inĩkanga magũrũ na akua. Iyo nĩ sacrifice. Ũgakorwo ũngĩagũthwo nĩ thitima na akua. Iyo nĩ sacrifice. No ũcio nĩ mũthĩni. Ũcio nĩ mũthĩni. Ũrarĩo nĩ gĩtonga gĩkĩ kĩraka manyũmba maya maraihu. Ona ndũrĩ waigua nyũmba ĩrĩkĩte hatagwĩte mũndũ kuma ngoroba 5 gũthiĩ na igũrũ, 10, 20. Ũkaigua atĩ kirini ĩraharũrũkire na kagoto ĩraharũrũka na mũndũ arakua ndangĩrahonokire tondũ arakunĩkanĩrio nĩ kagoto. Agĩkoiga tharwo rĩ, aratũtiga. Ti nyũmba nyingĩ itoragithagia andũ, nyũmba nyingĩ nĩ ciũrũgithagia andũ. Mahũragwo nĩ coku, kũgwa kuma igũrũ, ngathĩ kũmomoka na maũndũ matiganĩte. Kĩu nĩ gĩtonga gĩkoragwo gĩkĩrĩa mũthĩni ihinda rĩu. Bwana asifiwe sana. Andũ aya yathi na ngombo. Mũyathi nĩ mũndũ ũrĩa wĩna indo, ngombo nĩ mũndũ ũrĩa ũkũrutagĩra wĩra. Na ndwĩmũheaga wĩra mũthĩni ũyũ atarĩ mwĩkĩre ruoro. Ngombo ĩno ndũngĩmĩandĩka gwaku ĩtarĩ njĩkĩre ruoro. Ũguo nĩ kũrĩ andũ megũthinĩkĩrĩrio gwaku, nĩ kũrĩ andũ megũka gũikara gwaku no nĩ ũre ruoro rwa ndaimono. Nĩ mekĩrĩtwo mark ĩno ya 666 tondũ nĩguo maandĩko maroiga. Andũ arĩa yathi, athĩni na ngombo. Mwathani witũ arogocwo mũno. Ũguo gĩthiĩ kũria wĩra handũ, certificate ĩgũkorwo A666 nĩgetha wone gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Na wakĩruta wĩra wona mbeca icio, ũgagĩkoragwo nĩ ũrahota kũgũra tondũ wĩna mark ya nyamũ. Bwana asifiwe sana. Ũtonga nĩ ũkuongerereka na nĩ wongererekete. Bwana asifiwe sana. Andũ nĩ megũkorwo marĩ athĩni na andũ nĩ megũkorwo marĩ ngombo. No
mundu muthini ngombo na mundu uria mutongu hatire mundu tegukorwo akibatara uria ungi. Mwathani arogocwo. No nigetha mundu mutongu agacire na akorwo andikite andu akirathi giake gia 666 either namba ithithi kana iguoko, utonga uria ugukorwo wikuo ti utonga genuine, ni utonga umite maundu-ini mo maramari ma bururi, ni utonga umite maundu-ini ma thiini wetari gikindirio, ni utonga umite thakame-ini. Nderagwo tene ati Maathai ndiui kana niguo tondu ni mariaga nyama muno na thakame, mathecaga ng'ombe haha uguo, ndiui kana niguo. Na Jeni na Neyo ni ndironete wanjĩrĩria muthenya ũngĩ na ndiritwo ni Reverend ni mwaranirie na Ngai akũrathime ni gutuhoera, igathecwo haha uguo igaitwo thakame gacoka ati kahakwo maimba ng'ombe, ndiui kana niguo gũgĩthiaga. Uguo niguo andũ megũkorwo magĩendio thakame, uguo niguo andũ megũkorwo makĩendia indo ciao cia mwĩrĩ. No kwĩ Ngai matu-inĩ, na thĩnia nĩo megũkorwo makĩhũthĩka gũteithia itonga ici. Ũguo ingĩ ao megũkorwo me thigari cia waganu, ngombo ici nyingĩ cia cigũkorwo ciĩ thigari cia waganu. Bwana asifiwe sana. Ndiui kana nĩtũrataũkwo kana nĩtũranyita. Nĩtũgũcoka tũrore ũhoro wa andũ megwĩkĩrwo ruoro atĩa na kĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Namba ĩno ĩgwĩkĩrwo atĩa? 666. Nĩ macini irĩkũ ikũhũthĩrwo na practice ya 666 nĩ njĩke? Nĩ ĩkĩrĩtwo kũrĩ arĩa mahũthagĩra tatu, nĩ ĩkĩrĩtwo kũrĩ arĩa mahũthagĩra ciara. Nĩ tũronire maũndũ macio, no Ngai nĩ egũtũteithia tũthome ũndũ ũngĩ wa 666 na ti kũgarũra maandĩko, nĩgetha tuone na njĩra ya warie, na njĩra ũtarecirĩtie, na njĩra ũtaronete ũhoro ũcio, na nĩgetha andũ matige kũguoyohania, andũ mekĩrane hinya ũthamaki-inĩ wa Ngai. No ũyũ ũhoro nĩguo andũ manyariragĩrwo. Menyerera ndũkendia thakame yaku ũgĩthiaga na magũrũ. Ũkonereria mũcinga tũkũrage kana ũtũhe painti ici igĩrĩ cia thakame ĩthiĩ kendia. Hallelujah. Ngai ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩrĩndĩ gĩkĩ, marĩithie ũmatungate na ũmamenyerere. Nĩtwataũkwo ũtonga ũrĩa ũgũkorwo wongererekeire thĩ ũgũkorwo wĩ wa thakame kwendio na indo cia mwĩrĩ kwendio, noguo nĩ warĩtie na ũkaguũria. Na tondũ wĩtagwo Ngai, wĩgocithie. Athĩni nao na ngombo nĩ ikũgarũrũka. Ngai tũiguĩrĩre tha. Ngai twarana hamwe na ithuĩ, tondũ rũgendo nĩ rũgũkinya handũ rũritũhe biũ. No wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Tũhe thayũ na ũtũhe gĩkeno, na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Tũhe gũtaũkwo nĩ maũndũ na mahinda ũrĩa mahana. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Maraki 3:10 Jehova munene wa ita ekuga atĩrĩ,
nĩ kaba mũrehage mũhothi ũcio wa gĩcunjĩ gĩa 10 wothe muoite ikũmbĩ rĩakwa nĩguo nyũmba yakwa ĩgĩe irio. Tangeriai ũguo muone ũrĩa onanie ngwĩka, muone kana ndikũmũhingũrĩra ndirica cia igũrũ ndĩmũikũrũkĩrie kĩrathimo kĩngĩ o nginya mwage handũ kĩngĩiganĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa kĩingĩhĩte. Gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10, mũhothi wa kwĩyendera kana igongona o rĩothe rĩa wĩra wa kĩgongona no rĩtũkinyĩre kũgerera paybill number 41981. Magongona ta macio nĩmo Ngai akenagio nĩmo. Korintho wa kerĩ mũhari wa 9 kwambĩrĩria 7. Mũndũ o mũndũ nĩeke ota ũrĩa acirĩire gwĩka na ngoro yake na ndakarute kĩndũ ta egũkĩiguĩra ruo kana arĩ kũringĩrĩrio aringĩrĩirio arute, nĩgũkorwo Ngai endaga mũndũ ũrĩa ũkũheana akenete, nĩguo kũheana gĩcunjĩ gĩaku kĩa 10 kana igongona rĩothe rĩa kũnyitĩrĩra wĩra wake. No wĩrutĩre kũhĩtũkĩra paybill number 880100, account number ugekĩra 443464. Ngai wa muoyo arokũrathima.